Njũrĩte. Nĩguo. Onokorwo tũtionete kĩmwĩrĩ rĩ, Nĩguo. kĩroho-inĩ twĩ hamwe mũno. Otherwise na ndakena nĩ gũka gũkũ. Ndĩ mũrathime na ndĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. Hallelujah. Na nyendekete mũno nĩwe. Ndũkĩmageithie no maririkanie rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha Kim Kim na ndĩrakũgeithia kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, we ũratuona TV-inĩ, ũratuona Facebook, ũratuona Twitter-inĩ na kũrĩa guothe ũratuona. Ndĩrenda twaranĩrie nawe na nĩgetha tũhĩganie maũndũ-inĩ marĩa megũtũra na magatũra. Na ndaigua Wangeci auga kiugo kĩnene mũno atĩ wendani nĩguo ũnyitithanĩtie maũndũ mothe. That's a very great word ya kũnyitwo nĩ mũndũ wendete Ngai na mũndũ ũkoretwo agĩtangwo nĩ andũ. Tondũ andũ aingĩ matangagwo nĩ andũ. Ona Jesu augire atĩrĩrĩ, ndamũtũma thĩ, thiĩ thĩ yothe no mwĩmenyerere andũ. Andũ ti ega ũguo, andũ nĩ oru kwĩ ngoma, tondũ Jesu ndatũrire twĩmenyerere caitani, atũrire twĩmenyerere andũ. Atĩ andũ nĩ oru kwĩ ngoma. Ĩĩ, nĩ oru gwĩ caitani. Amera Ũngĩigua tũmenyerere andũ nĩ- ta imagine arutwo 12 kana arutwo arĩa Jesu atigire, amerire nĩ ndamũrekereria thiĩ thĩ yothe no mwĩmenyerere andũ. Beware of men, tondũ mũndũ no athũkie kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku wa ngeci, mũndũ no athũkie kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũtumia ũratwĩrorera, na mũndũ ũcio mũtũrĩre wake ũkauma atarĩ eka kaũndũ karĩa gatũmire purpose yake ya gũciarwo gũkũ Nĩ ũndũ thĩ. wa andũ. Nĩ tondũ wa andũ. Na nĩkĩo andũ aingĩ arĩa manahũthĩrwo nĩ Ngai nĩ moraga mũno makaga gũikarania na andũ. Ona Jesu akoragwo nĩ andũ mũtitũ, werũ-inĩ, hũgũrũrũ-inĩ cia iria, eherere andũ. Tondũ andũ sometimes nĩ makoragwo marĩ oru kwĩ ngoma. Allah. Ĩĩ. Ona ta rĩu ũngĩka ihĩtia, for example, gũtirĩ hĩndĩ ngoma kana ũrĩa nyonaga andũ, rĩngĩ mũndũ nĩ ames, rĩngĩ nĩ mũndũ mũnene nĩ ames na mũndũ, kana nĩ ames na kĩrĩa. Ti ngoma ũthiaga ũkĩhunjagĩria andũ. Aca, ndũgakora ngoma, WhatsApp ya ngoma yandĩkĩtwo atĩ devil WhatsApp nĩyo ya gũtũmĩra. Nĩyo ya gũtũmĩra ũrĩa mũndũ ekĩte. Nĩ andũ. Andũ nĩo manyitaga Their mbica ĩyo. message from Lucifer. Ĩĩ, no magakorwo nĩ mahũthĩka mũno nĩ caitani kũhingia muoroto wa caitani kũmomora mũndũ. No mũndũ mũũgĩ ona he indo, ta niĩ indo nyonaga ngona ici cirokĩrĩra mũndũ wa Ngai, ona ndingĩcitũma ngacitharia. Tondũ I am not a messenger of the devil. I am the messenger of Christ. I belong to him. I am of his own, purchased. Mũndũ mũgũre. Na thakame. Na thakame. Tiga rĩu thakame. He nyamũ ndĩrandĩkĩte Facebook yakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ, if you don't know your value, angĩkorwo we ndũĩ thogora waku, ndũĩ your value, you cannot know your price. Ũngĩkorwo we ndũĩ value yaku, ndũngĩmenya thogora waku. No ũngĩmenya value yaku, Wangeci, nĩ ũmenyaga thogora. Na wamenya thogora ũkeiga kũringana na thogora. Thogora waku. Nĩkĩo kwĩ kĩratũ ũngĩkora ngurogoni, no na kĩrauma magana merĩ ma 50, no tondũ we wĩ wa thogora, ũgĩthiĩ na gũkũ Hilton ũkore o kĩratũ kĩu The same. kĩkiuma ngiri ithatũ na magana matano, No ũgũre. kĩgũre. Na kĩgathira ũndũ ũmwe na kĩrĩa nĩ tondũ wa kwĩigĩra thogora. Na andũ aingĩ hau nĩ maremagwo kwĩigĩra thogora. Ona okorwo wĩ mũrĩmi wa waru kana wa minji, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩigĩra thogora. Ũmenye niĩ ngũrĩtwo na thogora. Muoyo wakwa, thogora wakwa ũigana muoyo wa Ngai. Koguo mũndũ ũngĩũka kũruta atĩ niĩ angũre, no arehire muoyo ũigana wa Ngai. Ĩĩ. Ala. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũke thĩinĩ wa Ũkristiano na thogora wa Ũkristiano. Ũkristiano nĩ ndũ? Andũ nĩ matukanagia Ũkristiano na ndini. Mũno. Na ĩyo nĩyo problem ĩrĩa ĩrĩte andũ aingĩ mũno, na especially thĩinĩ wa Africa, na mũno mũno bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ andũ matirĩ mahota kũ differentiate kana gũtigithũkania kĩndũ gĩtagwo ndini na kĩndũ gĩtagwo Ũkristiano. Ta reke ngũrie Wangeci. Njũria. Na ngũkũrĩria haha mbere ya athikĩrĩria Njũria. aya othe na twĩroreri. Ngai nĩ Mũkristiano? Jesu nĩ Mũkristiano? Nĩ andũ kanitha ndini ndĩgwĩtĩkagĩria wĩyũrie ciũria. Is Jesus a Christian? Is God a Christian? Si, si ni Kristo sababu yeye ndio umefanya tupate jina Christian. Okay, Jesus is a Christ. Jesu ni Kristo. Na rĩtwa Kristo nĩ kũmina atĩrĩrĩ, mũitĩrĩrie maguta wa Ngai. Na nĩkĩo etirwo Kristo. Ndũgĩtũcokerie. Jesu ni Jesu Mũkristo. ti Mũkristiano. Nĩ ndũ. He is not a Christian. He is who? Ona Ngai, he is not a Christian. Nĩ mũ. Ũhoro wa Ũkristiano ona Jesu oka gũkũ ndokaga gũtũtua Christians. Okay, tutuĩke atĩa? Ĩ, na Okĩte gũkora gũkũ gũtũtwara thĩ kũ? Gũtũtua ariũ na aarĩ a Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambatire rĩ, arutwo me kũndũ gwĩtagwo Antiokia rĩ, makĩoneka magĩka maũndũ ta Kristo, magĩtwo Christians. So Christians, Christianity ĩyo rĩ ĩkĩanjĩrĩria, na nĩkĩo cukuru wathomaga kĩndũ gĩtagwo Christian religion. Rĩu Christianity rĩ ĩgĩtanwo ĩgĩtuĩka Christian religion, ta ũrĩa kwĩ Muslim religion. Jesu arĩ ndũ? Jesu arĩ Ngai na arĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndokĩte gũtũtua Akristo. Akristo. Okĩte gũtũtua andũ. Okĩte gũtũtua believers a Ngai. Ciana ciake. Ĩ, ariũ ake, ciana ciake, kĩndũ egũrĩire. No tũgĩtanwo nĩ ndini, tondũ hĩndĩ ĩyo metuo Akristiano manjirie kũpersecutwo mũno na kũragwo, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ wathani wa Roma. Rĩu ĩyo nĩ Bible history, nĩ rũgano rũnene rwa Bibilia. Na kwarĩ na thirikari ya Roma, na ũngĩanyitirwo kwarĩ ndwambaga gũthitangwo nĩ thirikari, wambaga gũtwarwo kĩama-inĩ gĩetagwo gĩa Sanhedrin. Watwarwo kĩama-inĩ gĩetagwo gĩa Sanhedrin rĩ, magagũtuĩra. Nĩ makũragia indo igĩrĩ, wa ngeci, makũragia werĩ ũbiribĩte kĩ, ũbiribĩte Asadukai kana ũbiribĩte Afarisai. Nao haha nĩho andũ aingĩ matarĩ mamenya, na matirĩ mamenya nĩkĩ gĩatũmire Jesu oka gũkũ thĩ. Ndathomire kanitha wa Sadukai, ndathire thunagogi cia Sadukai. Jesu oka gũkũ thĩ athire kanitha wa Afarisai, tondũ Asadukai na Afarisai matiganĩte na kĩndũ kĩmwe, wa ngeci, matiganĩte na belief. Asadukai metĩkĩtie mũndũ akua ndonekaga rĩngĩ, kana acokaga gũkũ e nyau, e mbũkũ, e thungura. Ũguo nĩ Asadukai metĩkĩtie. Nao Afarisai metĩkĩtie mũndũ akua nĩ ariũkaga. Na tondũ Jesu okĩte gũkua na ariũke rĩ, ndangĩathire kwa Asadukai, athire kwa Afarisai. No ndũngĩatwĩrirwo cira nĩ Farisai kana ũtuĩrwo nĩ Asadukai ũtambĩte kũgererio he Sanhedrin, makũrie kana wĩ Mũfarisai rĩ, watũmagwo kwĩ Afarisai. Cira waku waremwo, ũgacokio kwĩ Roman Empire, rĩu Romans government magakũnyita, magagũtuĩra na mageka ũrĩa wothe megwĩka. No anyita ũhoro ũcio. Na hau nĩho haumĩire kĩndũ gĩtagwo ndini ya Ũkristiano. Ndini, this Christianity is a religion, it's not brief. Nĩ brief ĩrehaga o religion wa Christianity. Na nĩkĩo niĩ itetĩkĩtie ta Buddhism, ndiĩtĩkĩtie ta Judaism, ndiĩtĩkĩtie ta Mũithĩramu. Mũithĩramu he ũrĩa etĩkĩtie, ndetĩkĩtie tani. Judaism he ũrĩa etĩkĩtie, ndetĩkĩtie tani. Ahebrews kũrĩ arĩa metĩkĩtie na matĩtĩkĩtie tani. Tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo religion. Na ndini na shaitani nĩ kĩndũ kĩmwe. Ai. I am telling you the truth. Nona moragĩre ũrĩa shaitani angĩkũraga, noguo the same thing ndini ĩngĩkũraga, tondũ ndini thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 16, Jesu augire wega mũno, nĩ mũkaneanwo nginyagia mũtũrwo ciana na kũragwo, no acio makamũneana magakorwo magĩciria, understand that, magakorwo magĩciria atĩ nĩ Ngai maratungatĩra. Mũndũ akauga reke mwathoragwo, tondũ kĩũrĩa araria rĩ ti wothe kana gĩtiagĩrĩire kwĩrwo andũ. Ũkoragwo magĩciragia nĩ Ngai maratungatĩra, ta ũrĩa moragire Jesu magĩciragia nĩ Ngai maratungatĩra. Na nĩ wega mũno mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ, Christianity ti ya gũkuoha. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũgĩthoma kanitha fulani na niĩ ngathoma kanitha fulani nĩ tondũ wakwa wa gũkorwo ndiraigua ũrĩa ndĩrerwo kũrĩa, kana he kĩndũ nginyĩrĩte kanitha-inĩ ũyũ. No ndaikara kuo mũno rĩ, andũ aingĩ matanaga gũtuĩka religious instead ya gũtuĩka believers. Na nĩkĩo Jesu ndaugire atĩrĩrĩ, arĩa mathiaga kanitha ndĩirĩ, ciama ici na morirũ nĩ ikamarũmĩrĩra. Ũrenda kuga andũ aingĩ mathiĩ kanitha-inĩ mathiaga makarũmĩrĩra mũno mawatho ma kanitha handũ ha mawatho marĩa matĩĩte. Exactly. Tondũ wa kĩ? Thĩinĩ wa kanitha yothe ĩ bũrũri wa Kenya nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo katiba. Wathi Redeemed nĩ ĩrĩ katiba, woka gwitũ CFF nĩ ĩrĩ katiba, watho wa kũrũmĩrĩrwo. Na watho ũcio ndumaga kwĩ Ngai, nĩ ithuĩ tũthondekaga, wa ngeci, tũkauga okorwo wĩ mũirĩtu gũkũ no kinya wĩkĩre nguo ndaihu. Kana ũneo cuka. Ĩ, kana ũnengerwo cuka o kana gakuo kanini. Okorwo wĩ mwanake gũkũ ndũngĩhunjio ũtahikanĩtie, nĩ watho wa gwĩkĩrwo nĩ ndini. No Kristo ti ũguo, tondũ Timotheo erirwo atĩ nĩ Paũlũ ndahikanĩtie, mũrũ wakwa, hunjia kiugo in and out of season, hunjia kiugo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, wĩ mũhiku na ũtarĩ mũhiku, wĩ thoko na ũkĩrĩagwo nĩ nda kana ũtekũrĩo nĩ nda, hunjia kiugo. No nderirwo atĩrĩrĩ, coka maandĩko-inĩ wethe message. Na this is the difference ũngĩmenya mũndũ religious na mũndũ ũtarĩ religious. Mũndũ wothe ũhunjagia nĩ ũndũ wa ndini nĩ gwethaga message ya kũkahunjia Sunday. Ah, atĩ? Mũndũ wothe ũhunjagia kĩndini nĩ gwetha ethaga Biblia, anyitaga Biblia ũguo agatinda akĩũrũra agĩetha message, agĩetha ndũmĩrĩri ya gũkahunjĩria andũ ake Sunday, na agetha ĩrĩa ĩramũbĩba na ĩrĩa araigua wega mũno. Yes, I have been a pastor for 20 good years. Ambaga agathũrima kĩrĩndĩ gĩake kĩhana atĩa na kĩendaga. Akona matiraruta, agetha message ya kũruta. Akona kĩrĩa, agetha message ta ĩyo. No niĩ ndiethaga message, I don't look for message. Ndathomire Paũlũ ũrĩa etirwo Timotheo, hunjia kiugo. So what I do, I read the word. Na ti gũthoma thoma Bibilia, nĩ kũ study. Nayo nĩyo problem ĩrĩa ĩnene mũno kuma rebo-inĩ ya Ũkristiano, ũingĩre rĩu rebo-inĩ ya ũngai ĩtagwo God class. God class rĩ nĩ kũingĩra na kũmenya atĩrĩrĩ, ndirathoma Bibilia ngie message, ndirahinga maitho ũguo tondũ twanahinga ngauga o harĩa ndĩrehumbũria nĩho hena ndũmĩrĩri yakwa. Ũcio nĩ ũndini wa high Thiĩ na class. mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kim Kim. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩhutia the share button, andũ arĩa othe marerorera thĩinĩ wa Facebook, na nĩgetha tũmenye ũkristiano wa ma nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha tũtikana ũre nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ twerirwo andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Kameme TV Kenya Facebook, o click the share button, gayana page ciothe iria ũĩ, na nĩgetha makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ onawe ũhunjie. Ndakwĩra wa click nĩ wahunjia, na nĩ wandĩkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wahunjia, nĩgetha akristo mamenye atĩrĩrĩ, ũkristo wa ma nĩ ũrĩkũ. Hihi ũrũmagĩrĩra ndini ĩ, kana hihi ũrũmagĩrĩra Jesu Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ? Atĩ mũndũ agire kũhunjia kũringana na kĩ? Mũndũ agĩrĩirwo kũhunjia kũringana na kiugo, tondũ kiugo nĩ self nĩ kĩandandũrĩte kĩo giki. For example, niĩ ndini-inĩ rĩ, nĩyo ndambirie kũrutwo, Wangeci, haha nĩ ngwaria cia gwitũ, mũcene wa gwitũ gĩcagi. Niĩ ndini-inĩ nĩho ndambire kũrutwo atĩrĩrĩ, baba witũ e atumia erĩ, na ngĩamba kũrutwo kĩndũ kĩmwe atĩ angĩkorwo nĩ ndahonoka na baba witũ na atumia erĩ rĩ, ena roho wa ũtharia. Oh God. Na nĩguo nderwo ũũ. Koguo ndanjia kũrora baba na nĩwe mũnjiari, ndĩrona gĩtharia. Meciria makwa nĩ ma brainwash nĩ ndini, ndĩrona gĩtharia. Na ngĩanjia kũhoera Ngai mũno, roho wa ũtharia ndũkanaiye kũhutia. Na wangĩcingĩrĩa thĩna mũnene mũno, tondũ if you fight with something ũgĩciragia wĩ nayo, nĩwe ĩgũkagĩrĩra mũno. Na niĩ nĩ njĩraga andũ, tiganai na ngoma, wamũkĩrĩra nĩwe gũgũkĩrĩra. Goca Jesu, na nĩ ngũkũthomera ũmũthĩ. Tigana na atĩ gũtinda ũkiuga iria rĩitĩka nĩ ngoma. Ũmuonire kũ? Maandĩko marakiuga ithuĩ nĩ twathamirio kuma ũthamaki-inĩ wa nduma tũkĩrehwo ũthamaki-inĩ wa ũtheri. Angĩkorwo nĩ wathamirio Uganda ũkĩrehwo Kenya rĩ, ũratindania na Uganda kwene gwake? Ũrenda kũmenya kana marĩire cabaci ciake? Ndũikare kwanyu mwarĩa gĩtheri mũrĩe. Rĩu wonaga baba wanyu ũkona nĩ mũtharia. Ĩĩ, nĩ gĩtharia. Na ngĩrwo hena mathabahu njagĩrĩirwo nĩ kwambũra. Ngĩanjĩrĩria wĩra gũtũra karura. Kwanza mau mathabahu Imagine, mwatũhe. kũmomora mathabahu. Ngĩanjia kũigua ndĩhakage maguta, anointing oil, na ngĩruta wĩra ũcio mũingĩ wa, reke ndĩwĩte warimũ, Rĩu tondũ wahoyaga baba wanyu matigane na mamu wanyu? Rĩu ndahoyaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ, ndikananyitwo nĩ roho ũyũ, tondũ ndĩrerwo wĩ gwitũ, na ngathomerwo Bibilia na ngaconvincewo, ngerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wĩtagwo Paũlũ erire nyina cũcũ, erire Paũlũ atĩ wĩtĩkio, erire Timotheo, wĩtĩkio ũrĩa warĩ na cũguo Eunice rĩ, noguo wĩna mamu wanyu na noguo wĩ thĩinĩ waku. Rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ngoma iria ciarĩ na cũcũ rĩ, no cikorwo nĩ ciaingĩrire mami na nĩ cikĩnyingĩra. But this andũ matianjĩrire, ndona ndini harĩa yokĩra, matianjĩrire atĩrĩrĩ, he matianjĩrire atĩrĩrĩ, excuse me, atĩ we wĩna gathĩna kamwe ndũrĩ ũremenya thĩinĩ wa Kristo, ũtige gũ make error ya ndini na Christianity kana kũingĩra mwĩrĩ-inĩ wa Kristo. Hau niho ndanjirie gwĩthomera, na kĩndũ kĩa mbere ndethomeire, ndakorire maandĩko makĩnjĩra atĩrĩrĩ, you error because you don't know scriptures. Mũhĩtagia ruka Tondũ mũtiũĩ. Tondũ mũtiũĩ maandĩko. Ala. Era no nĩ kuga atĩa? Ĩĩ. Nĩ ũrutĩte wĩra na computer. Nĩguo. Thaa ici kwĩna andũ me computer-inĩ ũguo magĩtũ program. He handũ angĩhinya enter, computer harĩa igũrũ mwandĩkĩre Na error. hĩndĩ ĩyo kũrutĩte wĩra mũingĩ. Imagine, kwĩ andũ mehingaga thikũ 40 makĩmomora mathabahu, mathi kũ enter atĩ marĩkia thikũ 40 ĩkayandĩka error because you don't know the scriptures. Oh, Jesus. Na nĩkĩo ndoka nĩgetha andũ mamenye scripture. Twĩna airĩtu aingĩ makũrĩire kanitha metagĩrĩra Ngai amarehere athuri. Ngai ndarehaga athuri. Ngai ndarĩ mũgithi wake wa gũka agĩitaga athuri. Ndarĩ, ĩtagwo CGR. Ndarĩ. CGR. CGR. Andũ aingĩ matũrameraga Ngai he mbeca. Ngai ti mũnene thĩinĩ wa Bank Kura Kenya. Ũrĩa mũnene kũu nĩ Njoroge, na Ngai ndangĩingĩrĩra wĩra wa Njoroge akũhe mbeca. Akiuga- Wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, arauga atĩa, akira auga I am, atĩ niĩ nĩ mwene betha na thahabu. Okay, nĩ njega, no Kenya kwĩna mbia. Tageria gũthiĩ harĩa Bell Bottom ĩ harĩa Bank Kura Kenya ĩ, ugagĩra mbeca kũu wone ũrĩa ũkuona. Arĩ tondũ nĩ cia baba wanyu. Ũkwathũrwo na ũrwo na tear gas na ũikio thĩiniĩ atĩ tondũ nĩ cia baba wanyu. No Ngai akauga atĩrĩ, atĩ nĩ niĩ ndĩmũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Rĩu koguo niĩ ndibataire kwĩra Ngai he kĩrĩa, he mbia, tondũ ndaheanaga. Njagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai he ability, he hinya wa gũthondeka ũtonga. Wanjia kũmenya ũguo rĩ, nĩ wanjagia kũrana na ndini, tondũ ndini ĩrakwĩra ũrutĩre Ngai nĩgetha Ngai akũhe. You see, the game, give, I give, give, I give. That is not kind of God that I preach. Tondũ Ngai ũyũ ona itamũĩ rĩ, we nĩ angwĩrĩire na akĩndua mũtheru na akĩnyamũra na itanengera nda ya maitũ, ona iteyũĩ, na akĩndua nĩ ngamũhunjia ona iteyũĩ. Kũrĩa guothe niĩ ndagereire ngĩcemania nake ngĩmũmenya rĩ, ciarĩ njĩra ciake. Hallelujah. Hallelujah. Nĩũranyita? Koguo rĩ, hĩndĩ nderirwo ũhoro wa mathabahu rĩ, ndanjĩrĩirie wĩra ũrĩkũ? Kũrũaga na ngoma. Wangeci, ngiuma gwitũ kĩcagi. Gwitũ nĩ rũriĩ hau hakuhĩ na hanyu. Ngĩũka nginya gũkũ Nairobi, ndĩ harĩa OTC rĩ, ngĩcemania na kairĩtu ga gwitũ. No igua kũrĩa hunjĩirio nginya ngerwo Nderira nĩ mwagũithagia mũndũ. Nginya ndona mũndũ wothe ndanda ndĩrona Nderira. Tondũ bindĩtwo ngerwo we Nderira matũmaga mũndũ Ahiki nĩ akorwo maitho. menjaga andũ. Ĩ, marũndaga andũ na magakũrithia maitho, maitho maku ma kĩroho makaga kuona. My friend, ndakinya Nairobi rĩ, ndakorire kairĩtu ga gwitũ kahonoku mũno, kena nguo ĩkinyĩte haha na blouse ĩronania kĩrĩa Nyama ũ. Ĩ, nyama ũguo gĩthemba kĩu na kĩrĩa humbĩte na kũu thĩinĩ. Angeithia ũguo rĩ, akĩnjĩra, "Bwana asifiwe." Ndonire ũyũ Nderira ũrĩa njĩragwo Nderira agĩũka, ngĩmwĩra, "Bwana asifiwe sana." Ngĩcoka cokaga na thutha nake tondũ wa kweherera ngari na kweherera andũ rĩ, ndĩracoka coka agokoka rĩu nginya ngĩanjia kuga ishindwe pepo isinikaribie. Finally I came to realize I am in the long track, the long track. Nĩ ndorire na ndiũĩ tondũ ũyũ nĩ mwana wa baba na ndiagĩrĩirwo nĩ kũmuona ũguo. Nĩ maitho mangĩ hetwo ma kuona maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire na hetwo nĩ ndini. Rĩu nĩrĩo ndanjirie kũigua rĩu rĩ nĩ ngũgwa, tondũ rugarĩ ũcio nderagwo ngũithie na ngoma icio nderagwo ngũithie, tondũ gwitũ nĩ kũrĩ polygamy rĩ. Wangeci, let me tell you, cikĩanjia gũthumbũra. Ndona ndaumagĩra ũguo Kayore, tondũ ndaikara Kayore ngakora na andũ nginya niĩ ndanarũmĩrĩra mũndũ mũirĩtu, ngamumĩrĩra Kayore macimba, ngahura kona, ndĩrakwĩra ũira wa ma, ngamwĩrora, ngacoka ngoria, "Ngai, nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndĩraruta?" Finally I came to know he kĩndũ ndagiririo. Kĩgongona ũrahũrana nacio gĩgagũkora. Kĩgongona gĩkĩ no kĩgongona gĩkĩ ndekĩrirwo nake ngoma agĩikarĩra ndũre ndoraga kĩndũ No gĩtagathira. inyuĩ mũtũhunjagĩria Na nĩkĩo ndoka ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra momora mathabahu rĩ, mũrie nĩ mathabahu marakirwo rĩ na marakĩirwo kũ, tondũ we nĩ wa transferirwo, ũkĩgererwo, ũkĩrutwo nduma-inĩ, ũgĩkĩrwo ũtheri-inĩ rĩ, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ, na Ngai arakwĩra o ta ũrĩa anyendete, o ũrĩa njete Jesu nĩguo akwendete rĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ gĩathondekwo rĩ, gĩathondekerwo ha we ũtoĩ? Generation curses. Generation curses, kaĩ wa generation ĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ Wangeci, kaĩ ũtarĩ wathomera Ruka ũkaigua ĩkiuga rũciaro rwa Abrahamu rwa kerĩ nĩ 14, rwakinya he Jesu rĩ, rũgathirĩra hau? Rũtugĩte generation ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu? Generation ĩyo ĩngĩ rĩ, akĩrĩ niĩ nawe, tondũ twĩ generation-inĩ ya Jesu Kristo. Koguo niĩ generation ya hĩndĩ hui generation curses rĩ, it is another era ya kwaga kũmenya maandĩko. Na ingĩenda gũgũthomera rĩ, no tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho, marũa ma Korintho wa kerĩ, I think 5, yugaga atĩrĩ, mũndũ wothe rĩ, mũthenya wa 17, yugaga atĩrĩrĩ Wangeci, atĩ we are, ithuĩ twĩ ciũmbe, ithuĩ twĩ ciũmbe njerũ. We are new creatures, ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Kristo. Na kwĩrwo wĩ kĩũmbe kĩerũ rĩ, Wangeci, nĩ kuga ndũratũraga, wanjia gũtũra. Koguo angĩkorwo kwanyu kwĩna arĩ na kasi ya mũrimũ wa cukari rĩ, Nĩ yathira. Rĩu we ndagĩka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ wanjia gũtũra, ndũratũraga, nĩkĩo ũrarĩ na generation cia kwanyu. Koguo generation curses nĩ ciathirire rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ? Citithiragĩra hau, no nĩ ciathirire, no ithiraga wemenya, ũkamenya. Ta rĩu niĩ gwitũ ndathire ngĩra mami atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wanyu kũnjiara, no ndirĩ wanyu, tondũ niĩ ndagũrwo nĩ mwene niĩ. I told them with rĩu mathĩna makwao rĩ, niĩ matingĩhambata kana mahutie. Nĩkĩ? Tondũ niĩ I am a new creature, ndĩ kĩũmbe gĩtaratũraga. Wangeci, kĩanjia gũtũra. Na ĩyo nĩ ya Korintho wa kerĩ 5:17. Rehe tũthome. Nĩ tũthome. Ai. Ndekauga atĩrĩrĩ, wa kerĩ 5:17, ndakũhumbũrĩria ihenya mũno, ngũkũhumbũrĩria ho ĩni, wa kerĩ 5:17. Koguo mũndũ angĩkorwo na nĩguo anjĩtie 17 hau, ũtũthomere nginya 18. 17, Akorintho igĩrĩ iko Korintho wa gatandatũ, Akorintho wa kerĩ 5. 5 kamuhariga 17. Njĩrĩrie ka 13, nĩgetha rĩrĩ cũcũ ũyũ ũratuona rĩ understand, aigue. Ndũkĩmere ma share nĩgetha ta share tũthiĩ na ta share mbere. Facebook ĩyo, nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũngĩ aigue ũtige gũtũra ohetwo nĩ ndini, ũkĩragwo ndwagĩrĩire atĩ tondũ we waciarĩirwo, ndwaciarĩirwo kwanyu. Igua, igua atĩ tondũ we mamu wanyu rĩ nĩ single mother, atĩ we rĩu ona ndũngĩtungatĩra Ngai. Ngai nĩ ndendete single, ah ah. Ngai ndendaga ciana cia single mother. Atĩ ndendete andũ acio atĩ na ta nĩtũthomere, ta 17. Nĩtũthomere he handũ ũrenda kũnjakia. Korintho 16 nginyagia kamuhari gake. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuma rĩu rĩ, tũtigũcoka Tũthi kahora. gũtuĩra, okay. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuma kuma rĩu rĩu, kuma rĩu, ti kuma rĩu. Ona ũrĩa kũmenya ndagĩka ĩno, kuma kuma rĩu. Tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kuma ũrĩa andũ meciragia. Mageciria wangeci-rĩ, nĩgetha erũhe ũũ rĩ, na korwo gũtirĩ mũndũ mwerũ rĩ, he ũndũ wekĩtwo. Tũtigũcoka gũtuĩra andũ kũringana na ũrĩa meciragia, atĩ acirika aku thĩna ũrĩa menaguo nĩ mathabahu ma shaitani. Ũcio ĩyo ti message ya kuma kũrĩ awa. Nĩguo. Haya, thiĩ na mbere. Onakorwo twĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia rĩ, Bas, onokorwo kwĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Meciragia atĩa? Joseph tiwe ithe. Mary aciarire mwana ũyũ out of outside, nja ya wedlock. Nĩguo. Nja ya kĩhiko. Nĩguo. Koguo nĩ mamwĩciragia ũguo, makoria kamwana gaka rĩ, na nginya ithe ti Joseph rĩ, Nĩguo. na Mary ndarĩ virgin rĩ, gaka nĩ kamwana gotharia-inĩ rĩ, na gacoke goke gatũtice gũkũ rĩ. Na Paulo akauga nĩ tweciragia Kristo ũguo. Nĩ twamwĩciragia. Twamwĩciragia ta ũrĩa tweciragia Jefitha. Yes, ta tũthiĩ mũraini wa 15. Mũhari wa ikũmi na itha- na- na itha- na mũgwanja. Na ũkauga mũgwanja, atĩrĩrĩ, ĩĩ. Reke thome rĩngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuma rĩu tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Onakorwo twĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia, rĩu tũtiĩkaga ũguo. Rĩu tũtiĩkaga ũguo. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, Atĩ atĩ angĩkorwo kũ ndini-inĩ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ e thĩinĩ wa Kristo rĩ, Athikĩrĩ wangeciria ũndũ ũtarathoma. Angĩkorwo rĩu mũndũ e thĩinĩ wa CFF, nĩguo yugĩte. Aca, aca, aca. Yugĩte angĩkorwo rĩu mũndũ e thĩinĩ wa Angĩkorwo mũndũ Gathoreki. e thĩinĩ wa, aca, ndaugĩte Gathoreki. Yugĩte kĩ? Thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa Kristo. Bas, angĩkorwo rĩu mũndũ e thĩinĩ wa Kristo, ehe, atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Ũcio atuĩkaga kĩ? Kĩũmbe kĩerũ. Wĩ kũ rĩu we? Wĩ ndini-inĩ, wĩ thĩinĩ wa Kristo ĩ, wĩ athuri-inĩ a kanitha ĩ, wĩ kĩama-inĩ kĩa GUD ĩ, kana wĩ kũ? Tondũ wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, ũtuĩkaga kĩ? Kĩũmbe kĩerũ. Ndũkĩreke ndĩkĩrĩrie. Ai, ai, ai. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga, maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga, magoka merũ. Bas, atĩrĩrĩ, ũtangĩhunjĩria ũguo nĩ kũndĩ ũrande atĩ angĩkorwo mwatha wĩ thĩinĩ wa Kristo, maũndũ mathe matuĩkĩte merũ, ma tene nĩ mathiru, gũciarwo out of nja ya kĩhiko. Yeah. Ngwĩciria he handũ mariganĩrwo nĩ kũraga mathabahu. Kana thome rĩngĩ? Ta thomera. Ha, reke tũthi nginya 17 nĩgetha Kwanja 17 rĩ. Twaya gũkorwo nĩ twahĩtũkĩrĩra mathabahu. Nona Ĩyo. 17 ĩgũtũma ndũga ndũge gũkũ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuma rĩu tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Onakorwo twĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia, rĩu tũtiĩkaga ũguo. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, atuĩkaga kĩũmbe Kĩũmbe kĩerũ. kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga, Magathira. magoka Kansa ĩgathira. merũ. Ũtharia wa kũnyua ũgathira, ũrogi wa kũnyua ũgathira. Ta thoma mũraini wa 18 ũigue ũrĩa gũkwĩra. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai, mekagwo nĩ Ngai. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai. Na nĩ aninire ũthũ gatagatĩ gaitũ nake ahũthĩre Jesu Kristo, na agĩtũhe wĩra wa kũiguithania Ya, andũ andũ. arĩa angĩ nake. Atĩ nĩ aninire ũthũ, tondũ nowe wĩkaga maũndũ macio, agũtua kĩũmbe kĩerũ, akauga ũthũ ũrĩa tũrarĩ naguo Nĩ na wangeci nĩ wathira, na rĩu nĩ ndamũhe wĩra wa kũnyitithania andũ na Ngai, ti andũ na ndini. Na nĩkĩo kaingĩ rĩ, ndakũhunjĩria haha, niĩ ndikwĩraga ũnũmĩrĩre, aca, niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũrũmĩrĩre ũyũ, tondũ thĩ na igũrũ nĩ igathira, no nĩ agatũra ũyũ warĩtie ũguo. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩ, andũ aingĩ makoragwo in error, mekaga ũrĩa gũtarĩ. Mwaka mũgima ũgathira, mũirĩtu mũgima atũraga mabunjaga mathabahu, tondũ tata wao etagwo Tabitha kana etagwo Wangeci na ndahikĩte, na agathiĩ kanitha akerwo atĩ ũregaga kũhika tondũ kwanyu kwĩ ngoma. Nĩkĩ gĩtũmaga Imagine. inyuĩ ahunjia mũtũ confuse Niĩ ndikonfesaga nĩkĩo ndoka kũrũnga, nĩ gũcokia rũĩ mũkaro, tondũ kwanja gĩkũrũ kwĩ andũ morĩte nĩ kanitha wa Kenya, kũnengerwo ihato, kũnengerwo maguta ũtũrie mbagi, kũnengerwo ngacibũ, kũnengerwo kĩ, icio nĩ ciathengeranagwo na ciathiaga ikathondeka result. Ũndũ ũngĩ, andũ angĩ gũtũra thĩinĩ wa Old Testament, tondũ ũndũ wa gũtũra thĩinĩ wa Old Testament, it is nĩ thĩna, nĩ another problem, tondũ problem ya Old Testament tiyo ya New Testament. Na nĩkĩo Ngai arauga nĩ ndaninire ũthũ, rĩu ndirĩ ũthũ na mwatha. Niĩ mwatha ndokire kũmwetha. Actually niĩ ti ndethire Ngai, by the way. Maandĩko maugaga atĩ niĩ ndokire kũrĩ arĩa marĩ akwa makĩndega, hey, na warĩa angĩ manjĩtĩkire ngĩmahe hinya wa gwĩtwo ariũ a Ngai. Koguo niĩ ti ndathire gwetha Ngai. By the way, augaga atĩrĩ thĩinĩ wa Romans 8 atĩ kũrĩ arĩa matanjethire rĩ, niĩ ndeguũririe kũrĩ o, na kũrĩa matanongoririe rĩ, ngĩguũranĩria. Ngai nĩguo arauga andũ arĩa matanjethire. Koguo rĩ, Ngai rĩ, ndarabatara ũmwethe, arabatara ũmũmenye. Ta rĩu ngangĩci ngĩkwĩra tũgethe Ngai, tũngĩmwetha kũ? Nethirwo nginya nĩ maithe maitũ angĩ magĩkua matarĩ mamuona. Tũramwetha kũ? Githĩ twĩtĩkie thĩinĩ waku? Githĩ twĩtĩkie wĩ thĩinĩ wa Kristo? Ũthi na that mentality, wetĩkia atũ tambo tũcoke hau atĩ maũndũ marĩa ma tene mothe nĩ mathiru. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wa ngeci, angĩkorwo warĩ mũroge na nĩ waingĩra thĩinĩ wa Kristo, ũrogi nĩ wathira. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Korintho wa kerĩ, gatano, ithano, ithano, kamũhari ga 16 nginyagia 19. Atĩ reke tũcokere haha ha 18, nĩho harangenia. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai na nĩ anini aca, kaba thiĩ mũ 17. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathigaraga, magoka merũ. Merũ, magoka merũ. 18 kwanja tũngĩthoma na version ĩngĩ ũtarĩ ũngĩtũthomera ĩyo 18 na ruga ya gĩthũngũ hanini, o 18 ũtũhutĩrie rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, "And now all things are from God." Koguo kĩndũ gĩothe ndĩramũkĩra, kĩndũ gĩothe ndĩ nakĩo, kĩndũ gĩothe ũkũgĩa thutha ũcio wa kũmenya nĩ waingĩra thĩinĩ wa Kristo, kĩndũ gĩothe nĩ kĩerũ kiumaga kwĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga kũrĩ kitobu atĩ gĩa kwenyu, atĩ ndwathambirio waciarwo. Ũcio nĩ Jeremia. Tũkĩrĩkĩrĩria Ezekiel rĩ, reke augĩte ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩgetha tũthiĩ break, tũcokererie rĩ, tondũ no ũguo ahutie na gĩthũngũ rĩ, onokorwo no gĩthũngũ gĩakwa kĩrĩ ona gĩkũyũ rĩ, yugĩte atĩrĩrĩ, "Our message is that God was making the whole human race his friends through Christ. God did not keep an account of their sins." Haleluya! Rĩu rĩ, Ngai ndaigaga, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, wangeci, tũkiuma nĩgetha tũcokererie, andũ arĩa makwĩraga atĩ nĩwoyagwo tũbindio tũkoneka kũrĩa igũrũ nĩ gũkũhenia. Aibe. They are not from the Father. Atĩrĩrĩ, githĩ tũthomera Ngai ndaigaga rekondi? Nĩguo. Anjirie kũiga rĩ? Aya, tuthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Kim Kim, na nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũhe ũkristiano ũrĩa mwagĩrĩru, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhithũria. Atwĩra atĩ tũtige kunanga mathabahu, atĩ na nĩguo tũhoete mani katũroni we ũcoke ũtwĩre matha. Anyway, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. O rĩngĩ wĩ karibu mũno gũkũ thoko ya Haolo, kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ. Waingĩra na kĩbaũ, ũkagĩa na kanya ga kwĩgũrĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda thoko-inĩ ĩno na namba yaku ya mwanya na ya thĩ biũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgũri ũrĩa ũrainũka na nduthi. Reke tũmũmenye mũndũ nũ. Nĩ Onesimus Mwangi wa Werũ. Umako? Kuma Naikuru. Nĩ namba ĩrĩkũ wahũthĩrire ya mwanya na unique nĩgetha ũhote kwĩgũrĩra nduthi ĩno? Ndamĩgũrire namba 2615. Nduthi nduka-inĩ yumaga makĩria ma 100,000, ũkĩgũra nduthi 2000? 2615. Are mbeca icio? Nĩ ici ciothe haha. 2000? 2000. 615, kwa wekĩra nginya maciringi maya ma tene? Ciothe ndekĩra hau. Umenye ũrainũka na nduthi yaku, hũra kidore haha, bas bas, rĩthiti ĩno no yaku. No rĩu we, cabi cia nduthi yaku rĩu nĩcio ici, ũraigua atĩa? Nĩ ndĩraigua ngenete mũno. Ngoro nĩ ratumatuma? Ndĩraigua ngoro ta ĩ mũtwe. Ũkwĩra andũ a Nyaikuru atĩa? Ngũmera magũre nduthi kwa hau rũu na mbeca iria nini mũno. Onesmus agũra nduthi ya ciringi 108,000 na ciringi 2000 tu na 615. Nĩkĩ wetereire? Bid, bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na How Low uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wikire bid yaku. Ndukeohe na jamu na iũ na iũ, tũma ciringi 20 thaa ici ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Atĩ what? DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Mami nĩwe. Hey, hey. Mami nĩwe. Oi, guy. Mami nĩwe. Ewoi ewoi mombi nĩworire rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku rwĩmbo rũrũ nĩ ta Kameme TV. Aitũ nĩ mũmbi gĩtunda ĩndĩ mũnini ndiũĩ ngorire nakũ. Ngakũririkania gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene. Ngai ndendaga kũmenya kũrĩa waumire waciarirwo nũ, endaga o wĩĩtĩkie na wĩtĩkie wĩ mwana wake. Ona ndoragia maratathi atĩ gũtirĩ handũ Bible yugaga ũngĩkagĩa degree nĩ ngakũrathima, ũngĩkamenyana na ng'ani. Eraga mũndũ nĩ ndamũrathimire, nĩ ndamũrathimire. Ĩtĩkagia na ndũkanaguoyohio nĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV Kenya Facebook twĩna Pastor Kim Kim agĩtũhe ũma wĩgiĩ ũkristo, na nĩ agĩtuonia atĩ to nginya ũtũrage ũmomoraga magongona mathabahu ya kwenyu, mathabahu ya kwenyu sijui nini, atĩ nĩ mamomorirwo nĩ Jesu na agĩgũtua kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa marũa ma wa Korintho wa kerĩ wa Korintho wa kerĩ 5 Ĩĩ. 16 na 17 na 18 nĩyo twathoma. Nĩguo. Na rĩu no tũgũthoma mangĩ warĩkia Ĩĩ. gũtũthomera ndũmĩrĩri nake iria ciĩ. Eunice Kuria arakiuga atiriri, akiuga akauga ati, "And now my life is hidden with Christ in God." Agakiuga ni Colossians 3 kamuhari ga 3. Nake mundu gwitwo Eunice Githogori wa Rodiani agakiuga githomo kia umuthi ni kia nduta ndiri ni kia nduta uria itari ndaigua, na Kameme rikiratha ni mwikaga wega ni undu wa guturehagira nduta cio, thank you. Nake mundu gwitwo Damar Msafiri akiuga huyo pastor ameongea ukweli kabisa. Mundu gwitwo Eunice Kuria, "My kind of gospel, hallelujah. Ask pastor namba yake." Harrison ni egutwira akirikiria. Mundu gwitwo Anointed to Bless ni arenda kumenya uhoro wa utiganu wa ukristo na ciama ciama na ciama cia thuri na udini na maundu maria ma ũndũire makinyitithanĩtio na Kristo. Na mundu gwitwo akauga muthomere Hebrews 2:16. Mundu gwitwo Kariuki wa Gatanga Nagara ndiĩ kana nĩ aikarire Kariuki no arerorera, good morning. Nake Eunice agakiuga, "We are new creatures." Mundu agakiuga atiriri, "Watching from Pretoria, South Africa, David Irogo Kamau." Ngakimwihoya muthie na mbere na gushare share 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 nigetha andu mamenye ukristiano wa ũma. Tũgĩthiĩ na mbere, Pastor Kim Kim. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, niĩ nĩ ngwenda andũ mamenye ũkristiano wa ũma ũrĩa ma ũkristiano ũrĩa ma. Ta reke ngũtarĩrie tondũ nĩ ũgũtũthomera hau ndakũigĩra hau. Yes. He mũndũ wauga atĩrĩrĩ, tũmũthathaũrĩre ũhoro wa ciama ciama, ũkristiano na ndini. Ndini rĩ, mostly wĩra wayo harĩa yanjĩrĩirie ndini Wangeci nĩho nginyagia kwanjĩrĩirie kwĩrwo nĩ tũgathiĩ igũrũ. That is truth, atĩ twetereire gũgathiĩ igũrũ hau nĩ Ti Kristo augire aca. Athiĩ kũmũthondekera cikaro? Ũngĩenda gũtarĩria hau no ngũtarĩrie, tondũ ithuĩ tũtiarĩ na gĩikaro igũrũ. Ngai athondekete gĩikaro kĩa mũndũ thĩ na akarĩkia, tondũ ndabangĩte meciria-inĩ make atĩ mũndũ nĩ agakua. Arĩ Adamu wa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjirie gũkua ahenio nĩ Lucifer, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai onire nĩ egũthondeka gĩikaro, na gĩikaro kĩrĩa gĩikaragwo nĩ Lucifer nĩ kĩrĩa Ngai kũringana na Jude, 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 ibuku rĩa Jude nĩ chapter ĩyo Jude 1 mũraini wa 6, nĩ tondũ wa mũndũ ũrandĩka Biblia yugaga nao araika magĩtiga habitation yao, kana magĩtiga their estate, kana magĩtiga kũrĩa merĩtwo maikarage nĩ Ngai, tondũ Ngai ndombaga araika nĩ tondũ wake. Ngai ndarĩ na bata wa araika, mũndũ nĩwe wombagĩrwo araika. Ngai ndarĩ na bata wa riũa na mweri, mũndũ nĩwe wombagĩrwo riũa na mweri. Ngai ndarĩ na bata na matu maya mairũ, mũndũ nĩwe wombagĩrwo igũrũ na thĩ nĩgetha ikare kuo, amĩdominate, amĩtaware na amĩtorie. No akĩgwa nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kũhenio nĩ Lucifer, agĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte ndakaneke eka ũguo. Rĩu ndarĩ handũ, na nĩkĩo Jesu akĩũka kũrekeria ũgĩ atĩrĩ, niĩ ndĩ hakuhĩ gũthi, no mũnene wa gũkũ thĩ no nĩ egũka, no ka gũtirĩ kĩndũ angĩoya harĩ niĩ. Ũcio nĩ Jesu augire ũguo, na nĩkĩo Jesu atwarirwo werũ akagerio, tondũ Adamu wa mbere ahotetwo na irio, ahotirwo na kũrĩa itunda. Wa kerĩ nake no kinya angĩageririo, tondũ Shaitani ndarĩ revelation, ndarĩ understanding, ndarĩ knowledge ta ĩrĩa ndĩ nayo. No anyita no kinya angĩageririe Jesu na kũrĩa. Na nĩkĩo mwĩraga garũra mĩgate ĩno ĩtuĩke kĩrĩa. Na hau nĩngwenda kwaria hanini ĩ Wangeci, tondũ andũ aingĩ meciragia Jesu athiĩte kũhinga thikũ 40. Athiĩte gwĩka atĩa? Jesu ndathiĩte kwĩhinga, nĩ andũ matathomaga Bibilia. Athiĩte kĩ? Jesu, Bibilia uga arĩkia kũbatithio akĩihũrio na Roho Mũtheru, agĩtongorio nĩ Roho Mũtheru werũ-inĩ, akagerio nĩ mũcukani, ti akehinge. Agĩikara thikũ 40 atekũrĩa na atekũnyua. Nĩkĩ? Akĩgeragio. Ndageragio hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa mũcukani, iguaga wega mũno, na rĩrĩa mũgerania amenyire nĩ mũhũtu rĩ, agĩũka. Koguo kĩrĩa gwekire Jesu ti kwĩhinga hinga thikũ 40, nĩ gũikara nĩ mũgerania waikarire atarĩ aroka, agĩũka mũhũtu, tondũ nĩoĩ Adamu wa Atereria mbere. ahote. Yes, tondũ nĩoĩ agũithĩtie Adamu wa mbere na irio, na nĩkĩo kĩgerio kĩa mbere kĩrĩa Jesu ageririo nakĩo nĩ cenjia mũgate ihiga rĩrĩ okorwo wĩ mwana wa Ngai. Atĩ atĩ nake Jesu agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ gwĩka atĩa? Jesu ndathiĩte kĩrĩma igũrũ kwĩhinga thikũ 40. Jesu athiĩte kũgerio according to the gospel, according to my Bible, according to the true gospel, according to the reality, according to the known of the Bible, kũringana na Tondũ nĩ ngũkwĩra ũhingũrĩrie hau rĩ. Nĩ ngũkũhingũrĩria. Ũkwendaga thome kũ? Ndĩrĩ marũa ma o hau, marũa ma Petero ĩmwe. ma kerĩ ma ma ma- ma Ma Petero. Ĩ, ma mbere ma Petero chapter marũa ma mbere ma Petero chapter 2 verse 9. Verse 9. Ĩ. Ĩrauga ũhoro wayo nayo wake nayo. Ĩrauga ũrĩa tũrĩ ithuĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ a thĩinĩ wa Kristo. Ĩ, hau kĩa one. No rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure. Atĩ kĩ? No rĩrĩ, no rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki, rũrĩrĩ rũrĩa rũtheru, andũ a Ngai arĩa athure, o arĩa mathurĩtwo a kũheana ũhoro wa magegania ma ciĩko cia Ngai, Atĩrĩrĩ, ĩ. Ũrĩa wamwĩtire mũkiuma nduma-inĩ mũgĩtonya ũtheri-inĩ wake Arabu. Ũrĩa mwega mũno. Atĩrĩ, ũrĩa Hĩndĩ mwega. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, inyuĩ mũtiarĩ andũ a Ngai, no rĩu mũrĩ andũ ake. Aya, eh? Atĩ arauga atĩa? Hĩndĩ ĩmwe wa ngeci tũtiarĩ andũ a Ngai, no rĩu no akauga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mwĩ rũrĩrĩ rũthure, o andũ a Ngai kĩũmbe, a nyũmba ya athĩnjĩri Ngai. Kiugo kĩu kĩandĩkĩtwo hau rĩ, nĩ kĩarĩtio rĩngĩ thĩinĩ wa Old Testament, na Ngai akera ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, not the tenses, mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ ngamũtua athĩnjĩri Ngai, rũrĩrĩ, nĩ ngamũtua. Mwahingia condition ĩno, nani nĩ ngahingia ĩno. Akĩmaigĩra condition, nao mahingia matuo. Andũ acio makĩaga gũtuĩka tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhingia. Jesu oka akiuga rĩu ti mwĩke, ti mwĩke ũndũ nĩgetha ndĩmũtue, rĩu nĩ ndamũtua rũrĩrĩ rũthure. Ũngĩthi na mentality ĩyo mũtũrĩre-inĩ waku mĩaka ĩrĩa yothe ũtigĩtie thĩ, you live the life of conqueror. Nĩkĩ? Tondũ ona ũngĩkorwo nĩ maũndũ makũritũhĩra wa ngeci, ũrĩmaragĩria na atĩ nĩ mũnjũĩ. Ĩno hĩndĩ twahoya nginya tũkaheaga Ngai box number 140 South Kinangop, atĩ nĩcio ciakwa rĩu, rũrĩraga address ciaku rĩu nĩcio ici, atĩ nĩ mũnjũĩ, niĩ ndĩ rũrĩrĩ rũthure, a thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, thiritũ ya athĩnjĩri Ngai. Koguo kuga gũthĩnjĩra Ngai rĩ, nĩ kuga atĩa? Ũndũ wothe ndĩraria na kanua gakwa nĩ ũretĩkĩrĩka nĩ Ngai, na ũgathũkia mawĩra mothe mangĩkorwo mathondeketwo nĩ caitani, tondũ gĩtũmi kĩa Jesu kuonithanio nĩ kwananga wĩra wothe wa mũcukani. So niĩ ũkĩnjĩra thinganange wĩra wa mũcukani rĩ, kĩũria kĩrĩa ngũkũria, na nĩkĩo kanitha ici tũthiaga nĩ wega tũragie ciũria, tiga kũhunjĩria ũkiuga amen, werwo rũga rũga ũria, tondũ nĩ werwo wanange wĩra mũcukani rĩ, ĩ harĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũrũ wa Ngai nĩ othithanirio nĩgetha anange wĩra wa mũcukani. Na ho atĩa atĩa? Ĩ harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibrania 2 mũraini wa 4 atĩ he paralyzed, he bring to naught ũrĩa warĩ na hinya wa gĩkuũ na nĩwe caitani, akĩmũ paralyze. Rĩu niĩ wacoka thiĩ ndinde ngĩrũa na mũndũ paralyzed, na haha haranjĩra atĩrĩrĩ, twathurĩtwo o mbere ti ndũe nake, nyonithanie magegania na njĩrie magegania ma Ngai. Magũkwĩra atĩa? Ngai ndarakwĩra wĩrire mehia maku akũhonokie. Ngai arakwĩra ũmwĩtĩkie atĩ nĩ ariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ, ũcoke umbũre na kanua. Umbũre kĩ? Hau nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ ndini, matwĩra tumbũre mehia. Gũtirĩ. Ngai nĩ mũtheru mũno, ndaigua ũhoro wa mehia na ndaigaga rekondi ya waganu. Rĩu twĩhagie sawa. Sawa, ndirauga mwĩhie, ndirauga handũ ha gũtinda ugĩte mehia rĩ, umbũra. Biblia ugaga umbũre kũringana na Romans 10 10, umbũre 9 10, umbũre atĩ Jesu nĩwe mwathani. Waumbũra ũguo, Jesu agatuĩka the Lord of your life. Mehia marĩa wekĩte, marĩa mekĩtwo, ona marĩa ũgeka, nwanyita, ona marĩa ũngĩka, hey, ĩwandorete wa ngeci. Akĩrĩ ma? Ah, tũhingũrĩre maũndũ mamwe nĩ wega kũiguaga. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kim Kim, hingũra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugĩte ũhoro ũcio wa mehia. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kim Kim, tũkorwo tũkĩmenya ũkristiano na ndini. Wae gũkorwo ũtũraga ũrũmĩrĩire ndini ĩgagũikia icua-inĩ, wahota kwaga gũkorwo ndũthathaũragĩrwo maũndũ ma ciugo cia Ngai. Akiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe wĩkaga na nĩ atũtheririe, ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩũra no hau ha mathabahu. Wauga atĩ andũ matige kunanga mathabahu. Nĩ matige, ũcio nĩ kũrutithio wĩra mũritũ. Atĩrĩrĩ, kaĩ wĩ mathabahu-inĩ marĩkũ? Rĩrĩa wetĩkĩrire Kristo, waingĩririo kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo kĩrĩa gĩtoĩ magongona mangĩ, na he mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ magongona maya mangĩ mothe nĩ magũire. Rĩu angĩkorwo nĩ Kristo wĩ thĩinĩ waku rĩ, wangeci wĩ kĩũmbe kĩerũ. Kũu kũrerwo mathabahu rĩ, wakire rĩ? Magongona maingĩ marĩa mathamakaga. Yes, wakire rĩ? Matirekwo mathamake, mataragĩthamaka gwakwa na niĩ nĩndathamirio. Mau maikaraga nduma-inĩ. Tareke ngwĩre kaũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri rĩ, he hĩndĩ Ngai athondekire ũndũ, na nĩ thiĩte nginya hau hetagwo Goshen. Thĩinĩ wa Goshen rĩ, gũgĩkorwo kwĩna ũtheri, no ciana cia Isiraeli mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, kwarĩ na nduma mangĩanyitire na moko. Ai. You see, no aya angĩ me ũtheri-inĩ, arĩa me nduma-inĩ. Understand nĩkĩ kĩratũma Jesu auge nĩ mwathamirio kuma nduma-inĩ mũkĩingĩrio ũtheri-inĩ. Wangecikorwo studio ĩno tũrĩ twĩ nduma-inĩ, tũtingĩona ikombe ta ici, tũtingĩona Nĩguo. nyamũ ici cia kwĩgemia, korwo twĩ nduma-inĩ. No rĩu twĩ ũtheri-inĩ, nĩ tũrona nginya kara ya nyamũ ĩno nĩ blue, nĩ tũrona kila kitu, na nĩ ũranyona kana ndĩ smart kana ndirĩ smart, tondũ twĩ ũtheri-inĩ. Nake Jesu akũrehe kũruta nduma-inĩ akũingĩria ũtheri-inĩ rĩ, akũrehaga wĩyone, ũcangarĩrwo nĩ ũtheri, ũtige kwĩyona wĩ gĩthegethege kĩgunyũ kĩa mũgũnda, ũtige kwĩyona wĩ mwĩhia, ũtige kwĩyona mehia marĩa wekĩte wĩ secondary tondũ nĩwarutire ihu atĩ rĩu Ngai ndarĩ akuohera. We nĩwe ũtarĩ weyohera. Immediately wĩkĩra Ngai, "I am sorry for my sin," mehia mau No no. maderitagwo. No no ũcokagĩre ũkiugaga sorry. Okay, ngwĩra kaũndũ kamwe. Bibilia yugaga Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩatũmire tũheo Roho Mũtheru rĩ, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ ambĩaga na ithuĩ in our weakness. Ona wanyona ũũ ndĩ mũhunjia, nĩ ndĩ weakness, nĩ ndĩ tũmohũthũ, na tũmohũthũ tũu no tũngũithie mũno, tũmohũthũ tũu no tũhũthĩke mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, tũmohũthũ tũu no tũnyitwo, no tũikagĩrio ndati. Nĩkĩo iguaga twĩkĩre itukũ cia kĩhonoko. Caitani no agucagie mũguĩ akarekereria athimĩte kohũthũ karĩa kagũthwo, ũkaigua nĩ wagwa, kagũthwo ũkaigua nĩ waikũrũka, kagũthwo ũkaigua wĩtĩkio waku nĩ watingiara. Na ikĩo twĩragwo twĩkĩre indo ciothe cia ũhonokio, cia the armor cia Ngai, Matharaita. cia matharita ma mbara. No nyita twĩragwo twĩkĩre nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrĩ mohũthũ. No Roho Mũtheru rĩ, he bear with us in our weaknesses. Wangeci, kwĩ mũndũ wonaga mbia ona cigĩrĩirwo haha akona ta angĩcioya aiye. Kwĩ mũndũ wonaga mũtumia na arĩ wene akanjia kũinaina, no mũndũ ũcio nĩ mũhonoku. No kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ, ndangĩtiga kũinaina ona angĩhoya Ngai, ndegũtiga kũinaina. Kaĩ Paũlũ atahoire Ngai akĩmwĩra Ngai, "Njehererie mũtũmwo ũyũ wa Shaitani," na akĩhoya maita matatũ? Ngai amwĩrire, "Niĩ ndireheria, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte." Hallelujah. Kwĩ maũndũ mateheraga. Hallelujah. Ona ũtinde ũkĩmamomora, matikehera. Nĩ wĩtĩkĩre there is grace sufficient. Hallelujah. Are you getting? Yes. Wona wetĩkĩra there is grace sufficient, wega wa Ngai ũgakũigana. Wona mũndũ wanja okora ũmuonaga ũguo kanjia Aya, kũinaina. Tũthomithie gwĩtĩkĩra grace sufficient. Tondũ nĩ Gwĩtĩkĩra grace sufficient rĩ, nĩ twanoa kũmomora ĩ magongona. Nĩ wa mbere wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Jesu ũrĩa wothe ekire, ekire nĩ ũndũ waku. Niĩ nĩ ũiguaga ngiuga niĩ Ngai andoraga ta atarĩ kangĩ. Ĩ, mama. Andoraga ta atarĩ kangĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ ndetĩkĩrire, ngĩcoka ngĩĩtĩkĩra, ngĩcoka ngĩmenya ndĩ ũthamaki-inĩ wake, na ti kũgeria ngeragia kũingĩra kwa Ngai. I am not a god beggar. Niĩ ndirĩ kwa Ngai kũmũthaitha andathime. Oh, niĩ, may God forbid. Tũkĩhoyaga favor Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahoe mahoya mamwe rĩ, nĩ tondũ wa kwaga kũgimara kĩroho, nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo matoĩ kiugo, na nĩ tondũ wa gũkorwo magĩka era. Twagĩrĩire kũhoya atĩa? Ũhoro-inĩ wa favor, favor Maũndũ mothe. Ta rĩu nĩ wagũgwata favor na ndagweta kũrathimwo. Biblia ugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia atĩ Ngai erire Abraham, "Nĩ tondũ waku we ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku." Koguo kĩrathimo gĩothe mwatha arabatara kim kim kĩaigĩrĩirwo thĩinĩ wa Abraham, na nĩ tondũ wa Abraham, as far as there is Abraham in the kingdom that I am, atĩ angĩkorwo tu kwĩna Abraham thĩinĩ wa kingdom ĩrĩa ndĩ, I am blessed. Rĩu koguo ndiĩraga Ngai ndathima, ndĩmwĩraga thank you because I am the seed of Abraham. Hallelujah. Ndĩ mbegũ ya Abraham, na mbegũ ya Abraham nĩ njetĩkĩrie kũrathimwo ona ĩngĩkorwo ĩkũ. Nĩkĩ andũ marathimagwo na angĩ makaga kũrathimwo? Nĩ kwaga kũmenya. Tondũ Bibilia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 8 mũraini wa 3, nĩ mũkamenya ma. Ndiugĩte nĩ mũkamenya Ngai, ndiugĩte nĩ mũkamenya mamu wanyu, nĩ mũkamenya ma. Na Jesu erire Ayahudi arĩa mamwĩtĩkirie, Johana 8 mũraini wa 3, nayo meo rĩ nĩ ĩkamũruta ũkombo-inĩ wa ngeci. Reke ngwĩre, kuma nduma-inĩ gwĩkĩra ũtheri-inĩ rĩ, ti kuga no ũgoma ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ rĩ, gũkũ ũtheri-inĩ, ũrehagwo ũtheri-inĩ wanjie kuona ma. Ĩ kumbe ndingĩrwara, ĩ kumbe no ndonge. He kiugo thiro kĩhũthĩra kũnge na nĩ tũgũtonga. Rĩu garũrĩra, anjia kugaga atĩrĩ, wone ũrĩa ũkuona tauga ũguo mĩeri 3 tu, wanjie kuga na ndĩ mũtongu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ ũkiugire mũno na nĩ gĩakirĩtire ũtonga tene. No rĩu ũtangĩanjia kuga wĩ mũtongu, ndũngĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ. Ngai nĩ roho na mũndũ nĩ roho wĩikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ciugo ciaku nĩ roho, na ciauga ũndũ tondũ wĩ mwana wa mũthamaki rĩ, immediately araika arĩa makũrangagĩra mathondekaga ũtonga ũcio. Mathondeka kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna na Kristiano nĩ kũremwo nĩ kwamũkĩra kĩrĩa mahetwo. Matũraga street-inĩ ya kũhoya, matingĩraga street-inĩ ya kwamũkĩra. Street-inĩ ya kwamũkĩra nĩ kuga atĩa? Ti atĩ nĩ tũgũtonga, ndĩ mũtongu ona mwanyona. Ĩ ndĩ mũtongu ona mwanyona. No nĩwanyita? Ta rĩu niĩ he rwĩmbo rũinagwo atĩ ndĩ mwĩhia, atĩ ehia ona mwamona. Niĩ ndinarũu tondũ niĩ ndirĩ mwĩhia ona mwanyona. Niĩ ndĩ mũthingu, tondũ maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa Romans 5 mũraini wa 17 atĩ nĩ tondũ wa mehia ma mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩkĩingĩra thĩ, na nĩ tondũ wa ũthingu wa mũndũ ũmwe ũthingu ũgĩthamakĩra andũ aingĩ. Na rĩu nĩ atĩa ũguo makĩria kũrĩ andũ aingĩ arĩa mamũkĩrĩte ũhoro wa kĩrĩa grace ya Ngai? Hau nĩho ngwendaga gũthomera indo njĩra ndĩmũrute ũhoro wa kwamũkĩra grace. Nĩ wĩtĩkĩra Romans 5:17, na no ngũhumbũrĩrie atĩ rĩu tarorai nĩ atĩa angĩ angĩ hĩ, nĩ atĩa ũngĩ hĩ, Humbũria thome, humbũria Reke thome. ngũhumbũrĩrie. Tũgĩthiĩ na Kamũira mbere, mahe ndũmĩrĩri. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Heaven Select agakiuga, arathiĩ na mbere na gũkorwo akiuga, I am a big boss, a big deal man, bazoo." That's powerful. Bazoo. Shiko, bazoo nĩ ndakuongerera. Shiko Mwithika agakiuga, "The grace of God is sufficient, hallelujah." Mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Wambugu, "I'm a new creature, the old have passed away," na ndĩ kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Ngai. Heaven Selector akiuga, "Wangeci, tũthakĩre rwĩmbo Arahũka by DJs na Grace Mwai. This gospel is lit." David Lamer agakiuga atĩ, "Pastor, nĩ ma injiri kweri ũratũthomithio, ũrathimwo." Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ Mwenja, "The strength of what Pastor Mwatha is saying, read Revelation 5 9." Na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Umepata? Ĩ, ndahona. Ĩha. O, ĩ haha. Atĩ ũramera ũhoro wa kĩndũ kĩmarĩrie haha Romans, ngĩthomaga. Romans 5 mũraini wa 17 ĩrauga ũhoro wa ũrĩa gĩkuũ kĩingĩrire thĩ na ũrĩa ũthingu wokire gũtũthamakĩra. Na Bibilia ĩyo yaku, Wangeci, ngĩũka studio ĩno rĩ, ngũcoka gũka na Bibilia yakwa tondũ ĩno ĩyo nĩ ĩrate mũno, no tũgũgĩthoma ta tũthomere mũraini ũcio wa 17, wa 17. Mũhari wa 17 ũrakiuga atĩrĩrĩ, no ũhoro wa ma nĩ atĩ mehia ma mũndũ ũmwe Ũhoro wa ma nĩ atĩ mehia ma mũndũ ũmwe nĩmo matũmire gĩkuũ kĩambĩrĩrie gũthamaka nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Jesu Kristo ekire nĩũkĩrĩte ũcio na kũraya mũno. Nĩ ũndũ rĩ, arĩa othe mamũkagĩra wega, wega mũingĩ wa Ngai nĩ maiguithanĩtio nake o ũguo tũhũ, megũtũũra mathamakaga marĩ Marĩa tonyu. Marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Atĩrĩrĩ, megũtũra mathamakaga. Ĩyo rĩ nĩ tete kĩrĩa ndĩrenda, no King James rĩ nĩ arĩte na nĩngũgũthomera na mwĩtĩkĩra ndĩmũthomere. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũraini wa 17 a Romans 5:17, "For if by one man's offense," angĩkorwo ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe, "death reigned by one," gĩkuũ gĩkĩanjia gũthamaka na mũndũ ũcio, "much more they which receive," ũnjĩrie ũhoro wa kwamũkĩra grace, atĩ nĩ atĩa ũguo makĩria, nĩ atĩa ũguo makĩria, "how much more which they receive abundance of grace," nĩ atĩ ũguo makĩria arĩa aingĩ mamũkĩrĩte ũingĩ wa wega wa Ngai na iheo na kĩheo gĩa ũthingu megũthamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na Jesu Kristo. Koguo rĩ, when you receive grace, Ngai akũhe ũtugi rĩ, ĩkũheaga ũtugi ũthamake nake mũtũrĩre-inĩ ũyũ na Jesu Kristo ũrĩa ta mũthamaki. Na nĩkĩo arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Revelation, nĩ atũtuire athamaki a Ngai wake na athĩnjĩri a Ngai wake. Ti kũgeria tũrageria gũtuo. Na haha nĩho andũ aingĩ matũraga meraga Ngai, ndahaka maguta, Ngai njiguĩra tha. Arauga thĩinĩ wa Korintho, Waiguĩrĩirwo tha. Hĩndĩ ya kũiguĩrwo tha rĩ, nĩ ndakũiguĩrĩire na Ngai akĩrĩkia. Rĩu nĩwe wamũkĩre tha. Ah, ah. Atirĩ Wangeci mamu wanyu ndatũragũciaraga. You know, mamu wanyu ndatũragũciaraga Wangeci. Nĩ tokorwo wĩ mũhiku tondũ wĩ mũhiku kana ũkorwo ndũrĩ mũhiku na nĩ ũhikĩte arabu thutha wa gũciara ciana ithatũ rĩ ũthiĩ he mũthuri waku kũmwĩra atĩrĩrĩ hikia ma niĩ ndĩrenda githĩ ndĩkuona nĩ wathũka kĩongo ũgũtwarwo Mathare kĩndũ hatarĩ. Andũ aingĩ matũraga Mathare ya Ngai tondũ mathiaga kwĩra Ngai njiguĩra tha handũ ha mũmwĩre Ngai nĩ thengio no anjiguĩrĩire tha. Akanyitwo kumbecwo agaikio Mathare ambe ahone. Akanyitwo ambe aoneke kana nĩ gũcoka at least no more nĩ tondũ wa rĩrĩ atũraga Ngai njiguĩra Ngai he favor nona favor nona ũguo ndaciarirwo nĩ mami na ngothi ngothi ndiacokire kwira mami he ngothi ndiacokire ati ndakinyia kumia nderu ngithi kwira mami kumira ndirigwo ta ngumie nderu nengera nderu ndatigite nda kana ngi magego no gutiri mwana uciaragwo na magego ati ngicoka kira mami ndirigwo ta ngumie magego reke njomore magego maria ndatigitie kiu giothe waciarirwo nakio onokorwo ndwakionire the first day githiaga gikigiaga o uria urakura o uria uragia nawe uria uguthii umenyete Kristo noguo uguthii na mbere kumenya nduri mwihia nduri mwaganu wi mbeũ ya Abraham we ndungikua ndungithira ndungirwara ti ndini na kwihinga na gwikira na no ndini uru wa ndini ri ni gukua handu hamwe yahota gukwira ati no waririo ciugo njuru kuma Januari nginya Januari ri utura momoraga ciugo ati uramomora ciugo iria njogu njoru njoru tukirikirie turikiririe tondu mathaa ni mathira ni mathira urenda kuga atia kiugo kia mwisho kiugo kia mwisho ndirenda kuga atiriri withomere Biblia na kiria gituma huthere kiugo kia mwisho withomere ndirenda gukwira withomere kiugo gia githungu ni study your Bible ti kuthoma tondu Bible ti newspaper Bible ti novel Bible iho to study no ngi study Bible maandiko maugaga atiriri ũgũtuĩka mũndũ wa Ngai mwĩtĩkĩrĩku na mũndũ wa Ngai mũkinyanĩrĩku ũtangĩconoka maũndũ-inĩ make mothe. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩmenyera Kristo we tondũ Paũlũ arauga atĩrĩrĩ niĩ ũhoro ndamwandĩkĩra mũmenye ũrĩa ndagũrĩrio nĩ Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ gũtũthikĩrĩria niĩ ngagĩtwo Pastor Mwatha Kim Kim na he andũ mekũhoete namba ya wonekaga kũ ĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 33 75 32 0722 33 75 32. Facebook yakwa ni Kim Kim na YouTube yakwa ni Pastor Kim Kim. Haya. Tinda wega. Niguo. We muthingu. Thank you muno Pastor Kim Kim ni undu wa guka gutwira uma uria wandikitwo thiini wa kirikaniro na muno muno ona ni undu wa gututhomera gitu kiria gi guku tugakiona tiwe wandikire. Thank you Ngai wa muoyo kurathime. Ni ni ngenaga muno riria ndamenya uma tondu uma ni ukuigaga wina thayo. The truth sets you free. Na nikio hindi ciothe ni wega gwitira. Tiga kumakagio ni andu aria marajaji mundu na kiugo kia ndini. Thomaga kiugo kia Ngai tondu wi mutongu uguo twerwo na ni woheirwo tene tiga gutinda ugibunja magongona ni mabunjirwo ni Jesu riria akuire mutharabaini na we are set free. Ndugathie haraya turacokereria njitugo wa Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua tuthie Ndurumeni matura-ini na maina wa Kĩhumo na nigetha tumenye muciĩ gũtariĩ atia. Ni woheirwo tiga gutinda ukihoya woherwo. Wanja.